Mwiroreri ni Jumatano ya tariki 26 mweri wa kanana mwaka wa 2026 na turi na gikeno tugikwambukira mitambo-ini ya Inoro TV tafarira-ini ya uge waku na muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wigie honi ya bururi tukinyete hana maundu maria makoretwo magithie na mbere matuhutitie na njire hana atia guoka ni ikumbi iria irio guku bururi-ini ni tukoretwo tukiigwa maabitha matiganite a thirikari makiaririria uhoro wigie kana bururi wina irio cia kuigana ni tukoretwo tukiigwa ona arimi makiuga kwaga kwa mbura ni gukoretwo gugicungiriria mimera yao kuhukira kuria migunda-ini na ni thengia wa gukorwo ati bururi wari na matanya manene muno megie magetha maria megukorwo makionekana mwaka uyu na makiria uhoro wigie mbembe iria cikoragwo cikirigirirwo na njira nene guoka ni uhoro wigie kuhonia bururi no thirikari ikoretwo ikiuga gutiagirirwo gukorwo na hahu kuri na maundu matiganite iranire gwika nigetha guteithiriria arimi kwihura njeki nigetha ihinda riria ritigarite kungigikorwo ni gugukorwo na riera riagiriru ria urimi arimi makorwo makigetha irio cia kuigana no hihi ri ni maundu mariko matukinyetie haha thirikari thutha wa thirikari cieranagira ati honi ya bururi ni kimwe gia gitugi kiria magirirwo gukorwo makiromboyania nakio no ni kigitumaga mwaka thutha wa ungi tugakorwo tugikaya uhoro wigie kwaga irio cia kuigana tugakinyagia ginya handu ha gukorwo tukigura irio kuma nja wa bururi na ni irio ithwe twita Kenya tungihota gukorwo tukirimira na tukorwo tukihonia ona ginyagia tuone cia gutuma mabururi mangi maya mothe ni mutugokorwo tukiaririria muthenya wa umuthi mwiroreri tafarira-ini ya uge waku na ni njui tondu onawe uri omurimi no ukorwo ukiaraniria na ithwe utwire uhoro wigie wagi wa mbura uhutitie magetha maku na njira ihana atia goko studio ni tugukorwo na ageni na aya ni ataramu mohigireire maundu megie urimi ni tugukorwo na Julia Wajukia na uyu ni murugamiriri wa mibango wa gikundi kioikaneta Organic Agriculture Center of Kenya ningi turi na Paris Dhulbe na uyu ni mutaramu wegie urimi ti horo wegie wonjoria ni mutaramu wa urimi aya ni tugukorwo tukinyitanira nao muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukiandandura ndereti ino kumana na kuri ataramu tondu ona arimi aingi guku bururi-ini marimaga matekurumirira motaro ma ataramu a urimi na nikio tuonaga kaingi ona andu mari na migunda minene magakorwo ati matiragetha magetha maiganiru mwiroreri gitikire kunyitanira na ithwe kumagia ndagika ino nginyagia haria turikirira gaturumo tafarira itu ya uge waku ni njitagwo Gathoni Wanjihia no mbere ndaya twambe tukumenyithie mamwe ma mohoro maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. Kiambiriria mohoro maitu ni ati President William Ruto ni athiete na mbere kuhurirwo ndebe ni atongoria matiganite matongoretio ni Senator Beth Siengo mwena wa Kitui kuria maugite ni monete tafarira cia uthii wa na mbere mwena ucio maritie hindi ya tafarira ya kuhura ikundi itiganite cia atumia njeki oho ni mathiete na mbere kumenereria mwena wa mung'ethaniro guku makiorota mutongoria wa DCP Rigathi Gachagua nikiria maugite ni uteti wa gikabira na wa kurehe ngayukano. Kama wewe ni kiongozi ambayo unataka kuheshimika katika nchi yetu ya Kenya, wacha kuchochea watu ya kabila yako. Hii nchi
wengine wa Kenya milioni 50 tukielekea 60. Na haiwezi kuwa kila siku tukiamuka kiongozi moja ana kitu kingine ya kusema isipokuwa kusema watu yangu ya Mlima Kenya. Hii nchi si ya Mlima Kenya, hata huku kuna Mlima Nuhu, huku kuna Mlima Endau na bado tumenyamaza. Wanakashakwa give Kenyans a break. Ikiwa unataka uongozi, ingia uuse sera zako, lakini si kuuza sera za kugawanya wananchi na kusema watu yako, watu yako, watu yako. William Samoei Ruto amesema hawa wazazi wako hapa Tharaka na wale wazazi wako Kitui yote na wale wako Makueni, Machakos na Kenya yote. Kutoka mwezi wa 9 hawa wazazi hawatalipa pesa ya college ya watoto wao. Mimi nasema William Samoei Ruto, rais wetu wa Kenya, asante kwa kupata maono. Maana Biblia inasema mahali hakuna maono watu potea. Magana ma aikari a Magarini kaunti-ini ya Kilifi nimeyumirĩtie gĩcagi-inĩ kĩa Ngomeni kwĩyandĩkithia kuoya ibandĩ thĩinĩ wa mũbango wa thirikari wa kũheana ibandĩ icagi-inĩ. Namba nene ya aikari a Magarini matirĩ na ibandĩ nĩ ũndũ wa kũraihĩrĩrio nĩ wabici cia thirikari. Maugĩte nĩ makoretwo marĩ na mathĩna maingĩ makĩria rĩrĩa maroha thabarĩ nĩ ũndũ wa wagi wa indo cia bata iria maabitha a ũgitĩri maroraga. Leo zoezi hili limeanza mapema na kwa kweli kulikuwa na haja ya kwamba zoezi hili liweze kufanywa hapa. Ngomeni ni kama kisiwa, na kutoka hapa kwa kisiwa kuenda mpaka maeneo ambayo vitambulisho vilikuwa vikiandikishwa si rahisi, ni mbali, na kumekuwa na ugumu watu wengi kuweza kusafiri kwa sababu ya upungufu, changamoto za kiuchumi. Tunaendelea na hili zoezi na ni zoezi ambalo nalisimamia kulingana na vile wanavyojitokeza kuchukua hivyo vitambulisho ni wengi, na kila wakati wanabaki nusu ya wale ambao wamesajiliwa. Tumepata watu kwa miaka 64 mtu hajapata kitambulisho, miaka 80 hajapata kitambulisho. Hivyo basi wanashukuru kuona kwamba zoezi hilo limewafikia kule waliko. Changamoto zetu kubwa ni tunajihisi kama si wananchi wa Kenya kwa sababu hatuna kibali. Ikiwa huna kibali unaambiwa wakati wote ni mkimbizi. Lakini hivi sasa leo najua nikitoka hapa natambulikana kama ni mwananchi wa Kenya. Shukrani. Tunashukuru kwa hili zoezi la vitambulisho. Tulikuwa tunasumbuka sana kwa vitambulisho, lakini sasa hii tunasikia kushukuru sababu ya hivi vitambulisho ambavyo vimefika huku kwetu Garite. Kũgena atwarithia a mĩithikiri 35 nĩ marugũrĩtie thabarĩ ya kilomita itanyihĩire 3,400 mabũrũri-inĩ matiganĩte ma Afrika ya irathĩro iria mekũhũthĩra thikũ 55. Thabarĩ ĩno ĩrĩa matabanagia o mwaka maugĩte nĩ ya gũthomithia mũingĩ ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa mabũrũri, gũthingata thayũ, ro hamwe na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Atwarithia aya a mĩithikiri marĩkĩtie thikũ 13 kũrĩa makinyĩte mwena wa Machakos kuma bũrũri wa Uganda na matanyĩte gũthiĩ bũrũri wa Tanzania na thutha ũcio mathiĩ Burundi, Rwanda na macoke Uganda. Naendelea na hii safari yetu ni ya 55 days across East Africa communities, na pia tumeshukuru sana for the partnership yenye tumekuwa nao na ASK, Agricultural Society of Kenya, Machakos University and the Kenya Forest Service, na sana aswa ule mpangilio ambao tuko nao hapa na Machakos University ni wa promote community cycling na pia ku launch a carbon credit platform. We do a tour around East Africa every year, and this is our 9th expedition for 55 days covering 6,400 kilometers every year. And our intention is to go through the 5 major capital cities of East Africa, that is Kampala, Nairobi, Arusha and Dodoma in Tanzania, Bujumbura, and then Kigali in Rwanda. Today we've just flagged off the cyclist team from East Africa, and we are happy to be part of the footprint that is, they have been here in Machakos University.
We are happy that they passed by our university. We are joining hands with them, and we wish them well as they cycle all the way to Kampala. And as part of the commemorating this event, we are also going to start our cyclist club at Machakos University, which will support their aspirations of food security, of climate support, and also of ensuring that there is peace within the community. Gikundi kimwe kia arimi kuma mwena wa Ndithiini muhakaine wa Murang'a, Thika na Machakos nikiamukurite mathomo megie urimi wa kimerera hamwe na kwagirithia magetha mao mbere ya mendetie nigetha kwiguna na urimi wao. Ona mbeu njithi ni moritio kuhimbiria urimi uyu nigetha mahurane na thina wa wagi wa mawira. Riboti ino tuhaririirio ni mwandiki witu Moses Gige. Kigomano-ini kia mwanya mwena wa Ndithiini nikuo arimi matiganite mamukirite mathomo na monanio ma mwanya megie urimi wa kimerera hamwe na guthomithio uria mangiagirithia magetha mao kana value addition na nigetha murimi akagunikaga na urimi wake. Tukoni horo wa value addition, akoni horo wa tawa mianga, tukoni ni twagirwo kumikagia kinyo na maguta-ini na gitugatherukia handu ha kugiraga migate, akoni marigu ni maingi muno guku tukathondeka clips, tugacoka tukonio ati ona mbegu cia indo ta marenge ni wagirwo gucithondekaga ukaria snacks handu ha guteaga indo imwe tukonio cie bata. Na kumana na thina wa wagi wa mawira guko bururi-ini, mbeu njithi nao makiurio kurika urimi-ini uyu ari Maina wa Wambugu. Ugirora age ya murimi wa kawaida ya Kenya ni miaka 61. Riu haha ni haria tungihota kuonera ayuthi mawira mithemba particularly sector-ini ya ngirigaca. Ungirora sector ya ngirigaca ndiri raingirwo wega muno ni andu ethi na kuriu ni kuo mawira maroneka. Na ni no njuge atiriri andu ethi ona magithomaga ni wega macokerere kothi iria cia moko na mweyo turauga ni ngirigaca. Kama wanarika tumekuwa na kiu ya kulima sana, hata vile mnaona hapa nimebeba miongo. Nimepata maelezo ya leo na vile iko na vile ninaangalia kesho, kwa sababu kitu tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu. Tuko tayari sisi kama wanarika asoma eneo haya vile wamekuja pande ya Machakos wakitushika mkono, na sisi tutawashikilia kabisa. Na kwa vile wametueleza wako na haja pia na sisi katika hii kilimo, tutalima na mimi najua tutakuwa na manufaa. Ruhonge rwa yadi rukiuga rwina tabarira citiganite cia urimi iria megukorwo magitwara matura-ini nigetha kuguna arimi. Na ni ithuĩ tukoretwo twina miradi kundu na kundu iria iteithagia farmers na community na muno ku promote uhoro wa organic farming. Kahinda gaka twina project ya miaka 3 guku Ndithiini na nitui farmers maguteithika na tuguthie na mbere kuma encourage kurima matekuhuthira ndawa na fertilizer na indo icio ciothe methondekere fertilizer ciao cia kienyeji na nigetha makurie irio citangihota kumathukia mĩĩrĩ yao. Ino ni ceceni ya Inoro TV na ni njitagwo Moses Ngige. Nethagio muno Moses Ngige ni undu wa riboti yo egie arimi kurio mahimbirie urimi wa kimerera na nigatagati ka maundu maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi. Ataramu aitu ni megutwira fata wa urimi uyu wa kimerera kana mimera area yoikaine na hau kabere. Na ni onawe mwiroreri ririkana no ukorwo ukiaraniria na ithue kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 228888 na ninge no tugukorwo tukinyitanira nawe kugerera andiki aitu a mohoro kuria matura-ini nigetha tuigue uge waku tondu ino ni tabarira iria ikuheaga mweke wa gukorwo ukiheana uge waku kana woni waku. Ageni aitu guku thiini wa studio ni mareketie gukinya nyambiririe na haria mwena wakwa wa mutho turi na Paris Thumi na uyu ni mutaaramu wa maundu megie urimi na nginyagia uhoro wegie tiri uria uri na ugima mwega ni egutwira uguo ni kuga atia bwana Paris, karibu sana. Uhoro wa rucini mwega fia, karibu sana. Ninge turi na Julia Wanjukiana onake no mutaaramu wa maundu maya megie urimi. Julia,
karibu sana horo wa rucini. Thengi ni mwega muno. Nĩ mũgũkorwo mũgĩtũtarĩria na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa mũrutaga no tũrĩ o hau. Reke nyambĩrĩrie nawe Paris. Nĩ gũkoretwo na ihinda gũtakoretwo na mbura ya kũigana na mĩmera mĩingĩ gakorwo ĩgĩthũkĩra mĩgũnda-inĩ, no thirikari ĩkoretwo ĩgĩtĩtĩrithia atĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na wagagu, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na hahũ, bũrũri wĩna irio cia kũigana. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthiaga matũũra-inĩ, nĩ mũthiaga kwaranĩria na arĩmi, nĩ mũthiũrũrũkaga kũndũ gũtiganĩte nginyagia kũrĩa kũĩkaine nĩkuo kũhũnagia bũrũri, maũndũ mahana atĩa kũrĩa mĩgũnda-inĩ? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu Gathoni. Ingiuga maũndũ kũrĩa ground ti ũrĩa tũrerwo nĩ thirikari, maũndũ ti mega ũrĩa tũratarĩrio. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ atĩ mbura ti ũrĩa ndĩrĩ na pattern ĩrĩa twakoragwo nayo hingo ya tene, atĩ ta rĩu mweri wa kana nĩ kũraura, mweri wa 10 nĩ kũraura, gũtikoretwo na pattern njega ya mbura. Ũguo arĩmi magakorwo matiramenya nĩ rĩ magũkũria irio ciao na nĩ rĩ magĩrĩire nĩ kũharĩria. Ũguo rĩmwe marekora nĩ kurire no matiharĩirie. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ nĩ tuoragire, niĩ ndĩ mũtaramu wa tĩri, no njuge nĩ tuoragire tĩri witũ mũno, na kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ bado kĩra contribute gũthũkia kana kũnyihia ũhoteku wa arĩmi gũkũria irio ciao wega, ũgakorwo gũtirĩ na hũni ya kũigana thĩinĩ wa bũrũri. Ũguo maũndũ on the ground nĩ maũndũ different, na no nginya tũteithie arĩmi aya nĩguo tũhote kũmateithia mongerere magetha mao, nĩguo tũhote kũhũnia bũrũri na thĩ ng'ima. Julia, ndiũĩ kana nĩ ũretĩkanĩria na Paris ũhoro wĩgiĩ maũndũ ũrĩa mahana kũrĩa mĩgũnda-inĩ, na angĩkorwo nĩ twagĩrĩirwo gũtiga kwĩhoka mbura ya kĩmera ta ũrĩa twamĩũĩ, ngae kwa ihinda rĩrĩ ĩkoretwo ĩkiura na njĩra ĩhana atĩa, na nĩkĩĩ gĩtũmĩte arĩmi makorwo matekũmenya atĩ maũndũ nĩ macenjetie na no nginya magarũrĩre? Thengi mũno Gathoni. Wa mbere njokia ngatho nĩ gũkorwo gũkũ kwa Inooro tũkĩarĩrĩria important discussion, tondũ ithuĩ twĩ ground, twĩ kũrĩa Murang'a na twĩ ground na arĩmi, na nĩ tuonete challenge nene. Nĩ support ũguo Paris atwĩra challenge nene nĩ kwaga maĩ, tondũ rĩu mbura ũguo ekugĩte ndĩrĩire ũrĩa kwagĩrĩire, na no to mwaka ũyũ period kĩa mĩaka ĩigana na gũtikoretwo gũkiura ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũrabatara mũndũ wothe take part at the ground athomithia arĩmi ũhoro wa kũiga maĩ, tondũ ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa nene twĩnayo thĩ ici. Nĩ gũkora hĩndĩ ĩmwe kũraira mbura nene, maĩ magathi na kĩguũ na rĩmwe gũtirĩ na maĩ. Koguo andũ metĩkĩre gũcoka kũrĩa macinani tũthomithia arĩmi nĩgetha mamenye ũhoro wa water harvesting, kũgetha maĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mbura yoka yaira nene nĩ megũkorwo na maĩ ma kũrĩma hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na mbura. Na tondũ nĩ njũĩ mũrĩmi ona angĩkorwo ndarĩ na mũgũnda mũnene nĩ oĩ bata wa maĩ thĩinĩ wa ũrĩmi wake, na ndĩna monake nĩ onete maũndũ nĩ makoretwo magĩcenjia makĩria ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka mbura. Nĩkĩĩ tũtarĩ tũrakinya hau ha kũhĩmbĩria ũhoro wa kũgetha maĩ na njĩra nene? Hihi nĩ tabarĩra icio nĩ cia thogora wa igũrũ mũno, nĩ ũhoro ũtakinyĩire arĩmi kana nĩkĩ? Okay, ũrĩa nguga nĩ atĩ arĩmi nĩ makinyĩirio nĩ ũhoro ũcio, nĩ moĩ bata wa kũgetha maĩ, no challenge ĩrĩa twĩnayo nĩ the cost ya materials, tondũ gũkora water pan, nginya water pan ya code like 50,000 cubic meters, mũrĩmi nĩ agũbatara over 30,000. Rĩu njĩra mũrĩmi mũnini atarĩ na mbeca nĩ ekwenda maĩ no affordability gakorwo nĩyo thĩna. Koguo kũgĩa na the support mahote gwĩkĩrĩrwo water pans, tanks, ĩyo no imateithie mũno. Koguo nĩ moĩ bata wa maĩ, no kũhota gwĩkĩra maĩ nĩ kũ thĩna. Paris, he kiugo njiguire wahũthĩra ũhoro wĩgiĩ kũraga tĩri. Wĩ mũtaramu wa tĩri, ta twĩre ũhoro wĩgiĩ na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ tĩri. Kũrĩ arĩmi aingĩ moĩ tĩri ĩto ũrĩa ũtũraga hau ndekĩra kĩndũ tĩri-inĩ no nginya kĩmere. Hĩndĩ ĩrĩa ũrauga nĩ tworagire tĩri, ũrauga atĩa? Ngiuga nĩ tworagire tĩri ndĩramaanisha tĩri ti ũrĩa warĩ tene. Na ngũheana example njega mũno. Tene no wakoraga wathiĩ kũrĩma mũgũnda gwakoragwo na igunyũ ici mĩnyongoro mĩingĩ mũno, nĩ kwarĩ na indo ingĩ ta nding'oing'o. Thikũ ici ũngĩcicaria no ũcionire either marigũ-inĩ, thumu-inĩ kana kũrĩa ngurumu kũrĩa mũhandaga ndũma. Thaa ici ndũngĩciona. Ũguo nĩ kũmaanisha tĩri witũ ndũngĩhota gũsupport indo ci muoyo, na nĩguo nĩkĩo
gitumi kia njuge ni turagire tiri witu na twahuragire atia kindu kimwe ni tukoragwo tukihuthira fertilizer tuhuthira fertilizer jiraga arimi nita kuhonia kugeria kuhonia tiri kana mumera na ndukwirite ni urabatara kindu kiu uguo tukoretwo tukihuthira fertilizer sikoraga tiri witu cioraga tiri witu ugakora ni cirongerera acid kana ururu ucio wa tiri cioraga tiri ciongerera ururu ucio wa tiri umenye otoria we utangihota ku survive handu hena acid ona mumera waku ndungihota ku survive handu hena acid tutabi tutingihota ku survive handu hena acid uguo koraga at the end of the day mimera itu ndirakura uria kwagireire na ugakora ni ragia stress muno tondu atiri ngurani ya mumera na wewe binadamu kana ngurani ya mumera na ona ng'ombe rio igite gwaku uguo hindira turaga tiri witu ona magetha makoragwo me manini na tuhunagia ukoraga turahuthira fertilizer no mumera ndurahota kuhuthira fertilizer yoria kwagireire na ni nyendete kuhuthira example ino tondu that's the reality on the ground ni tare ututhiete nawe mukawa-ini tukauga ni turenda kuria maybe fried chicken kana nguku ya gukarangwo igekirwo spices wega biu na ni ugutamani kuria nyama iyo no wareherwo nyama iyo ugakora ina cumbi muingi nyama iyo yes ringi ni ukurihite no uhote kuria nyama iyo of course no uguo niguo twikaga tiri witu fertilizer ikoragwo ni ta nyama iyo na ndumuga fertilizer ni ciathukirio no mere ikoragwo ho ti fertilizer ciathukirio ni ithu turagire tiri witu tondu hindiria tiri wina cumbi ucio muingi ona mumera guo ndukuhota kuria fertilizer yo na niyo nyama yo ndirari uhoro wayo na wewe ni ta mumera uguo hingo ciothe tuhuthagira fertilizer handu ha guteithia mumera igakorwo ni ta kuya mbeca ciaku tondu fertilizer thaici gutiri fertilizer afure ugathie kioro-ini giaku kana rowe ugate mbeca icio na nikio uraigua arimi aingi makiraramika yes ringi mena mai kana ni kuraura no matirahota kuona magetha maria magirire kana quality ya magetha igakorwo ni thuku muno na another example ni ungireka mumera waku ungireka kuhona wega kindu kimwe immune system kana ugima thigari iria cikoragwo thiini wa mumera ucio citihotaga kuhurana na tutambi na mirimu iria igi attack mumera ucio uguo ugakora ni tondu thina uyu wanjiriirie thiini wa tiri ndunahuna wega ugakora arimi ni marahuthira mbeca nyingi makigura dawa icio na nicio mahuthira uria gutagiriire nicio cirarehe chronic diseases uguo kihonia giki giothe ni kwanjiriria thiini wa tiri tucokie mo thiini wa tiri na ndungihota gucokia mo thiini wa tiri utambite kumenya urauhonia niki otoria murimu wa ng'ombe iria githunguri endaga kumenya ng'ombe yaku irabatara ki ya consultaga mundu ta vet akamwira atiri ndiri na ng'ombe iria ngumuhe ki ona ithu niguo twagirirwo ni gwika turi arimi a mimera tumenye twagirirwo ni kuhonia mumera uyu atia angikorwo ni thumu uria muhiu wega na specifically ndiragweta uria muhiu wega tumenye twagirirwo ni kuhuthira thumu ucio atia na atia niguo tuhote gu conserve soil moisture tuhonie tiri witu niguo tiri ucio ugie no hoti wa kuhonia mumera witu tunyihie thogora wa kurima na tukorwo na food security thini wa bururi yes na Paris ni joni ugututariria uhoro wigie uria tungigarurira riu nigetha tiri witu ukorwo gicokereria haria wagirirwo gukorwo ri na maundu maria twagirirwo gukorwo tukirora no kwa hinda riri reke twambe tuthie kuria matura-ini na tuguthie tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi tuigue uge wa aikari a kuria mwena wa Laikipia no mundu gwitwo Harun Maina na gathani wa jehia ndeyuku all karau na thini ngicera cera ugu nitwacemania na atongoria amwe kuma guku county ya Nyandarua toni ukiwi county ya Nyandarua ni mwe icigo iria citwikaga cihunagia bururi ona gutwika no ikorotwo na mathina maingi magomagira arimi na ndina MCA wa kuria Rachel Opondo hihi ngunyite ugeni guku ni kwa Inooro TV tafarini ni uge waku hihi no utaririe thini wa gicigo kia Rachel Opondo ni kana Ndaragwa
no kuri icigo ciumaga hihi maundu macio mahatagiriria arimi na njira hana ate nĩ ngwenda kuga ũtoguo woria Bwana Mwangi kũrĩa Rĩcaũ na Ndaragwa ya Kĩanda tuge rwa Ndaragwa nĩ yaraga mũno tarĩu ndagĩka ici nĩ tũrarĩ na very promising crop mbura ĩracokeraga tũragĩa na crop failure kuo nĩ tũrakorwo na mathĩna maingĩ ma irio no nyende kuga twĩna governor hĩndĩ ĩrĩa tũrathondekaga budget nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ gũgũkorwo na thĩna wa irio na arĩmi no maremwo nĩ kũhanda nginya kũngiura budget ĩrĩa tũrathondekire na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩhe arĩmi mbegũ arĩmi othe a Ndaragwa na nĩ nginya Nyandarua othe nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe mbegũ cia mbembe nĩgetha gũtikanagie mage kĩndũ gĩa kũhanda no kwa ndagĩka ici ũrĩa gũikaire nĩ atĩ thirikari nene ĩngĩaga gũtema itemi andũ itũra ritũ nĩ megũkorwo na ng'aragu tondũ wĩra nĩ mararutĩte nĩ marahandĩte mbembe no harĩa rakinyire harĩa mbembe rahĩragĩra kũragĩa na riũa andũ arĩa mahandĩte kĩambĩrĩria cio no magethe kĩndũ kĩnini no andũ aingĩ almost 90% ya itũra rĩa Rĩcaũ na matũra ma Ndaragwa ya Kĩanda na matũra ma kũndũ gwĩtagwo Kĩriogo na Kĩrĩita mwena ũmwe matirĩ na mwĩhoko wa kũgetha mwaka ũyũ kuoguo twĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo tũkĩona ng'aragu mwaka ũyũ thengi muno ũcio etagwo Kamau wa Gathũngũ kuma kũrĩa Rĩcaũ Pondo nĩ MCA na governor hihi tũkĩaria ũhoro wa kũhũnia bũrũri Nyandarua nĩ icigo iria cihonagia kana cirika ihonagia bũrũri hihi mwahota kũproduce irio hana atĩ kana na gĩkĩro kĩhana atĩ reke njuge harĩ kũhũnia bũrũri wa Kenya tũtingĩaria ũhoro wa kũhũnia bũrũri tũtarĩtie ũhoro wa Nyandarua na njuge ithuĩ ta thirikari ya Nyandarua nĩ twĩkĩrĩire mũno ũhoro wa ngirigaca especially ĩrĩa tũreta smart agriculture mwena-inĩ wa gũkorwo na mbegũ iria ciagĩrĩire gũkũ nĩ mũĩ indo iria andũ mahandaga mũno nĩ waru thirikari nĩ yambĩrĩirie mũtambo kana seed multiplication unit kũrĩa Njororoko ĩrĩa ĩrahota kũ-produce mbegũ cia waru itarĩ na mĩrimũ mbegũ iria tũra-produce gũkũ ndũngĩciona kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Kenya seed multiplication ĩno itũ no ũndũ ũmwe na iria cia thirikari nene ta Kari na kũrĩa kũngĩ ithuĩ tũrahe andũ a kũrĩa Kiambu andũ a Naikuru inyuĩ mũhutĩtie atĩ nĩ ũhoro ũcio wa ũcenjia wa rĩera reke njuge sehemu citũ nyingĩ nĩ ngũthe mũno ta kũrĩa mwena wa Ndaragwa kũrĩa wa Njohi he barafu kana mbaa ĩrahetũkĩire hau ĩracina mbembe na njĩra nene mũno na ta thirikari nĩ tũra-encourage ta rĩu kũrĩa Ndaragwa kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ village twĩna program ya milioni 8 ya gwĩka irrigation kũrĩa Mĩrangi-inĩ mwena-inĩ wa Makara kũrĩa Gathanjĩ nĩ tũranjĩrĩria kũ-introduce ũhoro wa irrigation nĩ twenjete ndemu ta rĩu he ndemu ĩtagwo Ex-Major haha Rũriĩ ndemu ĩyo nĩ tũrenda kuona ũrĩa ĩgũteithia andũ thĩinĩ wa irrigation twĩna ndemu ĩtagwo Kingdom ngũha tũkinya ũtogo waigua nĩ atĩ ona gũtuĩka kaunti ya Nyandarua nĩ imwe icigo iria ihonagia bũrũri no gũkoretwo na mathĩna marĩa makĩgũmĩire arĩmi ona gũtuĩka nayo thirikari ya kaunti ĩno no ĩnyitĩte itemi kũnyitĩrĩra arĩmi a gũkũ nĩguo kũmateithĩrĩria gũkũria irio na njĩra nene handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩ-inĩ ya uge waku kuma gũkũ Ol Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa gũtũrehera riboti ĩyo ĩgiĩ ũrĩa kaunti ya Nyandarua ĩhutĩtio nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na mwĩroreri ona president nĩ arĩrĩirie ndeto ici ciĩgiĩ ũrĩa mĩmera ĩtiganĩte yũmĩire kũrĩa mĩgũnda-inĩ na agakĩranĩra maũndũ marĩa thirikari ĩgũkorwo ĩgĩka nĩgetha gũteithĩrĩria kũhũra arĩmi njeki reke tũthikĩrĩrie mĩario yake. Sababu nyinyi pia ni wakulima na tulipata matatizo kidogo na makilimo yetu kwa sababu ya mambo ya mvua sehemu zingine. Ile mbolea mlinunua 2,500 mwaka huu. Kuanzia mwezi ujao nimepunguza tena ikuje 2,000 peke yake. Munasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimesema ile mbegu ya kuzalisha mahindi kwa sababu ndio chakula ya muhimu Kenya. Mbegu kwa mwaka huu na mwaka ujao tutapunguza by 50%. Bei yake ishuke chini. Ndio nyinyi kama wakulima mtusaidie kuzalisha chakula tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Narok tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee?
Ucio ni President William Ruto agikiranira ati thirikari ni gukorwo ikigwithia thogora wa fertilizer ndumwe na thogora wa mbegu nigetha guteithiriria arimi aria mangikorwo mahutitio mahote gucoka migunda-ini na nigetha makorwo makithie na mbere na urimi. Tugicokereria guku thiini wa studio Julia. Yes. Ni twathikiriria ona kuma Nyandarua ni twaigua governor wa kou Kiarie Badilisha no araheana mibango iria thirikari yakuikite uhoro wigie urimi. Ni twaigua president akiranira uhoro wigie kugwithia thogora wa fertilizer na kugwithia thogora wa mbegu. Ona tutanamba guka uhoro wigie fertilizer iri ikoretwo ikiheanwo na kana wagiriru wacio na kana ni iheanagwo kuringana na gicigo uria kirabatara ri maundu macio meri tondu ni mundaigua maririria muno uhoro wigie mbegu na uhoro wigie fertilizer. Nimo maundu maria ma muthingi muno guoka ni uhoro wigie kuhonia bururi macio nimo tukiroraga maundu maria mangi mwakoretwo makihanika ri maya maundu meri nimo twagirirwo gukorwo tukirora muno tha ici kana kuringana na inyu ataramu ni twagirirwo kwadandura meciria maitu na njira ingi. Okay, kiria nguga ni tufatire kwadandura tondu nigetha tukorwo na honia bururi ni food security to uhoro wa production ndira focus on na production ati turuteirio nyingi no ni twenda kumenya atiriri irio ici arimi marakuria cihana atia ni safe irio ici ni sufficient ni ciraigana andu na andu megucihuthira kwa ihinda rigana atia irio ici arimi marari mari ni affordable ithui mundu wa kawaida ni tukuhota guthi kugura irio icio irio iria arimi marari mari to kurima tuihurie nda ati turari irio tuihurie nda ni twenda kumenya kiria turaria kihana atia koguo uhoro wa food security to input na hau niho tukona challenge iria nene tondu thirikari na arimi othe meciragia uhoro wa input peke yake no ugakora he value chain yo hena maundu maingi muno nima ni subsidize fertilizer ni agia raithi no ugakora tugo Paris igreteri itu ni twauragire koguo turagwithirio fertilizer murimi agacoka muhuko kugura line koguo koro thirikari iragwithite nigetha murimi akona kindu muhuko arathe an extra cost ya kugura line nigetha tuthondeke tiri koguo tiga input peke yake fertilizer arimi ni mafatire kumenya maundu mangi na toria jugire rutawira na Organic Agriculture Center of Kenya na tuthomithagia arimi uhoro wa mirimire miega ya kimerera to muhaka uhuthire ndiriga ni njuru fertilizer no to muhaka uhuthire fertilizer inorganic twina indo nyingi maundu maingi muno tukama guthondeka tiri nigetha nginya murimi arore okorwo ni ta igunyu iria cieteri-ini tondu no ukona fertilizer no tiri waku nduri na igunyu icio na igunyu icio ni turabatara aeration tiri-ini na turabatara igunyu icio nigetha ciike decomposition koguo ni maundu maingi muno to input thirikari fatire gu focus plus the climate change rugo rira riracenjia wakora ku hindi kurara ni waheo fertilizer na ni kwara no ngiguteithia koguo he maundu mau merekire ingiuria ni water harvesting ni fatire gukorwo ni fatire gukorwo iki nigetha murimi aheo fertilizer akahanda to ndronire gwitu mwena wa Kangare tuhandaga mweri wa mugwanja ona ni turahandite ona ndirio murimi ndi mutaalamu na nini maga no ruthe ici bebe cio na ni nyumu kona ni ndirete fertilizer ngekira gukorwo ni hatina wira uraruta koguo turore input na turore maundu mau mangi ma guthondeka tiri to input peke yake plus undu ucio ungi ukoraga pia hena undu wa post harvest ni marimi ni maheo fertilizer magetha ni maingiha no wakora 40% ya kiria murimi aragetha itwikaga waste na tulio hau uhoro wigi murimi kuheo fertilizer ya thogora wa thi tari no uga umite kuria mwena wa Kangare ni koretwe kiheanwo kuringana na mabataro ma arimi kana ni gugoka tu fertilizer gugatwikere uma 2005 arimi girai kiria nguga ni riri ona ti arimi othe mahotaga arimi othe mona fertilizer yo na ti arimi kuria nginya raheanirwo ti arimi othe mahotaga guthi kugira na challenge ingi ni ati andu aya thirikari magitwe matirathi ground no gukorwo na mwendikinyagira murimi mundu ekwa wakorwo na ni marendia tondu ni kugira koguo ni wega nginya gukorwo na thirikari kona andu marafuatirira twakua fertilizer ri oko ni DAP ni urekire hinde riria riagirire murimi ndagakua thi o gwikira tondu yo ingi ni challenge ya arimi ukoraga mati ufatire gwikira kiasi keigano kia fertilizer ro wakorwo rekira excess nginya gukirera mumera urabatara
Paris nĩ ũkwarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũraga tĩri na ngũgĩciria opposite ya kũraga tĩri nĩ kũũcokia muoyo. Na nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ bataraitha na njĩra nene na ũrĩa nĩyo ĩgĩkagĩrĩrwo mũno guoka nĩ ihinda rĩa mahanda. Tũkũũcokia atĩa muoyo kana mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo gũkua ngoro angĩkorwo tĩri wake nĩonaga nona ndiyo kana mũrĩmi nĩ akĩmenyaga tĩri wake ndaigua ũhoro wa igunyũ ndirĩ ndamenya igunyũ kũrĩa tĩri-inĩ nĩ njagĩrĩirwo kũrora amenye kana tĩri wakwa nĩ mwega kana ti mwega. Thank you mũno nĩ kĩũria kĩu na before njoketie kĩũria kĩu ndĩrenda gũkindĩra ũguo Njuri auga na ngwenda kuga thirikari ĩrarĩrĩria maũndũ merĩ tu no gũkoragwo na itugĩ inya hoka nĩ ũkũria wa mĩmera. Itugĩ kĩa mbere nĩ ũgima mwega wa tĩri na nĩguo nĩkĩo kĩũria wa Njũria. Ũgima mwega wa tĩri nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, tĩri nĩ ũrahota kũhonia mũmera na ndũrĩ na mĩrimũ na ndũrĩ na tũtambi tũrĩa tũũru. Hĩndĩ ĩrĩa we warwara rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũngĩ arwara rĩ, kĩndũ kĩa mbere eragwo athiĩ thibitarĩ nĩ kũrora nutrition yake kana ũrĩa ararĩa irio ciake nĩguo ahote kũhonia mũrimũ ũcio. Angĩkorwo ndũrahũna wega rĩ nĩ kũmaanisha ona mũrimũ ũcio nĩ ũgũikara ũngĩkahona. Na nĩkĩo iguaga angĩkorwo ndũrahota kũrĩa wega ona ndagĩtarĩ nĩ macaragia njĩra ingĩ cia kũ make sure no wagĩa nutrition iria mwĩrĩ ũrabatara. Ũguo nutrition nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ hau ũgima mwega wa tĩri ũrokĩra. Kĩndũ kĩa mbere ũrore nutrition na ndũngĩmenya nutrition ya tĩri na kũrora ũguo. Tugaga na gĩthũngũ, you can never judge the soil by just seeing it. You have to dig down below your feet to know what is inside there. Ũguo no nginya ũmenye tĩri waku na nĩguo ũmenye tĩri waku rĩ hau nĩho hokaga soil testing kana ũthimi wa tĩri. Ũmenye tĩri waku hana ũũ nĩkĩ kĩrabatara wĩna ũrũrũ kana ndũrĩ. Angĩkorwo wĩna ũrũrũ rĩ na hau niho ndĩracokeria kĩũria gĩaku. Angĩkorwo wĩna ũrũrũ rĩ kwĩ njĩra nyingĩ cia gũcokia kana kũnina ũrũrũ ũcio thĩinĩ wa tĩri. Ta rĩu gwitũ rĩ ona niĩ nyumĩte Mũrang'a na in Central Kenya I can say 90% ya area nyingĩ cia Mũrang'a kana Central Kenya na Rift Valley cikoragwo na ũrũrũ wa tĩri kana soil acidity. Na ũrũrũ ũcio wa tĩri rĩ nĩ ũgiragia arĩmi mahote kũhonia mĩmera yao, ũguo ũgakora magetha nĩ manyiha mũno. Ũguo food security thĩinĩ wa bũrũri ũkanyiha. Na hĩndĩ ĩrĩa tĩri wĩna ũrũrũ mũingĩ wa tĩri rĩ nĩ kũmaanisha ona gũkoragwo na tũtambi tũrĩa tũũru kana mĩrimũ mĩingĩ thĩinĩ wa tĩri. Ngũheana example na mũrimũ ũrĩa ta rĩu Nyandarua nĩ kũhandagwo waru mũno. He mũrimũ wĩtagwo mũthingitho. Hĩndĩ ĩrĩa tĩri wĩna ũrũrũ ũkoraga mũthingitho nĩ mũingĩ mũno na to waru-inĩ nginya kahũa-inĩ nginya mũthingitho nĩ ũnyitaga mĩmera yothe no he ĩrĩa ĩkoragwo more susceptible. Mĩrimũ ta ĩyo rĩ hĩndĩ ĩrĩa wathondeka tĩri waku kana wanyihanyihia ũrũrũ ũcio rĩ tũtambi tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa tĩri nĩ tũrĩa twega. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wanyihanyihia mĩrimũ na nĩ wahota gũtũma ona nutrient iria cirarĩ cihingĩrĩtwo thĩinĩ wa tĩri cigakorwo ci available thĩinĩ wa mũmera waku. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ kĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa wathima tĩri waku nĩ ũkwĩrwo tĩri ũyũ waku rĩ ũrabatara fertilizer ĩrĩkũ kana input ĩrĩkũ. Ũgathiĩ nduka-inĩ kana ũgathiĩ kwa bodi ũkagũra fertilizer ĩrĩa mũmera waku ũrabatara. Ndũkũgũra fertilizer ĩrĩa mũmera waku ũtarabatara. Ũguo ũkũhũthĩra the right input at the right time. Ũkerwo ũkĩhanda hũthĩra fertilizer ĩno kana hũthĩra kĩndũ kĩna either ũrathiĩ organic kana ũrathiĩ synthetic way. Ũguo ũkahota gũsave mbeca ciaku. Mũmera wahũna rĩ o ta ũrĩa ngugĩte hau mbere thigari cia mwĩrĩ cigakorwo nĩ strong. Ũguo nĩ ũkũhota kũhũrana na tũtambi tũingĩ na hĩndĩ ĩrĩa na mĩrimũ mĩingĩ bado. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wanyihanyihia thogora wa kũgũra ndawa icio rĩ ithe ndwanyihanyihia thogora wa kũrĩma na ũkĩgetha rĩ nĩ kũmaanisha magetha magũkorwo me igũrũ
na tondu gutiri na mirimu na tutambire ni kumaanisha quality na quantity kana kiwango kia magetha maku gigukorwo ki iguru na quality bado igukorwo iguru. Let me give an example ya tene ni twakoraga ni twathamagia ciugo cia ng'ombe. Tugithamia ciugo cia ng'ombe ri wakoraga hari kiugo ni tuhandaga indo ta mboga na ni njui umite kundu murimaga na ni urona mundu ahandite cabbage handu hari kiugo dika ni urona tehuragwo dawa kurite ya mboga ikoragwo hanate uguo niguo turauga tucokererie urimi uria wa tene na tukwanjiriria uguo kunyihia thogora wa kurima through kumenya tiri witu. Kindu kingi pira ya keri nitwariririe horo wa ugima wa tiri, ugima mwega wa tiri. Kindu kingi ni quality seedlings kana quality planting materials. Iyo ni kumaanisha atiriri governor ucio wa Nyandarua ni agweta horo wa guthondeka mbegu stari na mirimu. Iyo ni kumaanisha hindi ria wathima tiri waku tiri wi sawa na wa guthondeka. No riu ri ngukuhe example ni nyendete kuhuthira example muno niguo murimi uria wi mashinani ahote kunyita wega. Paris rugamire hau ni ugukorwo ugituhe example yo hau wakinya niho uguthie na mbere. Twitikirie kwa hinda riri twambe tuthie na njira ya imwe kwa imwe. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni araraniria na andiki a mohoro. Twambe tuthikiririe ndomereri yake. OCS, Deputy OCS, OC Crime and 25 rogue officers in the rank of constable. This unit operates under private supervision of a private citizen, Mr. Cleve Mutiso. Mr. Mutiso is always in the field brandishing firearms and threatening small-scale traders, doing illegal inspections, ordinarily the duties of the Energy Police Station in Kawi House, Nairobi. Between June and October 2025, this vigilante group operating with impunity raided Nairobi, Kiambu, Kajiado and Machakos, small-scale gas retailers using private vehicles and private lorries. They took away with them over 200,000 gas cylinders. No single inventory was done, no OB entry was recorded, and nobody was taken to court. Where are these 200,000 gas cylinders? These overseers officers report directly to DIG Langat, and they are indeed untouchable. On March 10, 2025, EPRA, in a letter reference EPRA/PEACP/SE/1/CO/PM, declared itself the sole enforcement agency in this sector. However, the vigilante group under DIG Langat and Mr. Mutiso get direct support from one Deputy Director of Surveillance and Enforcement, Major Retired Agostino Uma, who shares crucial intelligence and points of sale for the licensed small-scale traders. I'm aware that on 21st August 2025, the small-scale gas retailers in Kenya, who are over 500,000, wrote to President William Ruto on this matter under letter reference MBN/GAN/97/25. Again on 1st April 2026, under reference MISC/2026, they wrote again to President William Ruto. After these letters, the harassment has more than doubled. Hithato, the pain is more. When Eliud Langat deployed this team to North Rift, Nyanza and Western regions, they forcibly took away gas cylinders and vehicles and put them at the Kakamega police station. When they illegally wanted to prosecute the matter, the Office of the Director of Public Prosecution via letter reference ODPP/KAK/CAM/1/069, dated 18th October 2025, stated that this operation was carried out without notice to EPRA and therefore improper per Section 11E of the Energy Act 2019. The above is just one of the cases of brutal and constant harassment, arbitrary and unlawful arrest, and unlawful enforcement procedures against LPG traders. It must be clearly noted that no LPG trader is against any regulations and laws. The question is harassment, arbitrary arrests, illegal seizure of gas cylinders,
and extortion by DIG Langat and his militia. We note that when the current acting EPRA DG, one Dr. Okech, is seemingly overcompromised and accomplices or not in charge of EPRA, the raids have been intensified by Mr. Cliff Mutiso and DIG Eliud Lagat. We have evidence that the seized gas cylinders are channeled to private and upcoming LPG enterprises owned by politicians and other state actors. One of these farms is in Kitengela, and Kenyans saw these gas cylinders during the Olkalau by-election, and your guess is as good as mine on who owns this enterprise. The people of Kenya are over 500,000 traders of LPG gas demand as follows: that the inhuman treatment and physical assault of small-scale traders by this vigilante group be stopped immediately, and the black site in Hurlingham, the illegal police station, be shut down forthwith. Number 2, legal action be taken against Mr. Mutiso, Deputy Inspector General Eliud Langat, the command of this ungazetted police station, and the 25 clandestine rogue police officers. Number 3, the 200,000 gas cylinders seized before we returned and to the affected traders compensated as per the law. Number 4, the rogue EPRA officers led by Major Retired Agostino Uma and the Acting Director General Ketch be investigated and prosecuted for abuse of office and subversion of regulations. 5, that the legal framework and guidelines in the trade of liquefied petroleum gas be observed and followed to the letter. Finally, we are adequately informed that this LPG gas harassment of small gas traders has more than it meets the eye. William Ruto, through Ashirami Synergy, a company closely associated with him, wants to introduce a deal like the petroleum's G2G ragtag to completely drive out other players and free market in the LPG sector. We are also aware of other commercial interests of William Ruto in the LPG sector. 1, he owns Surge Energy Limited, a leading manufacturer of gas cylinders in Kenya, situated in Kitengela. This is where the gas cylinders for Olkalau were repainted and repackaged for distribution in Olkalau. 2, he owns Taifa Gas, a 45,000 metric tons liquefied petroleum gas, LPG import and storage terminal at the Dogo Kudu Special Economic Zone in Mombasa, now under construction. Mr. Ruto has given instructions to transfer the track and trace function from the regulator to eCitizen to allow the procurement and onboarding of the LARU, which he has purchased. 4, track and trace through eCitizens will undertake the digital tracking of gas cylinders in the market. This contract is being awarded to DeLaRue, and we all know that William Ruto owns DeLaRue. Mr. William Ruto, please leave small-scale traders alone. You have taken too much. And again, we kindly ask you, how much is enough? The Kenya Integrated Election Management System. Kenyans, you'll bear witness that I have spoken to the IBC chairman, Mr. Erastus Ethekon, in my capacity as a leader in this country and as a responsible citizen on several electoral matters. I have advised him that IBC has had image and trust issues, and the people of Kenya for a long time know that. I have taken the trouble further and reminded him of the 2007/2008 inactions and actions of the then ECK, Electoral Commission of Kenya, and the resultant chaos and mayhem in the country. Bwana Ethekon knows how controversial his appointment was and to whom he pays his allegiance to. Nevertheless, the country has 55 million Kenyans. Mr. Ethekon has a choice to make: stand with Kenyans, the 55 million of them, or choose to burn this country. He lives around and he knows the people of Kenya. From the outset, Kenyans hold the view that his commission and himself are an appendage of William Ruto. And they are biased and do so to serve his political playbook.
He has not spoken to this matter, and he will not, and you all know why. Mr. Ethekon is well aware that when he was named as IBC chairman, he lived in a rented apartment. Mr. Kimani Ichung'wah, the leader of majority, told a group of public officials that they procured a house for Mr. Ethekon in Karen at 200 million shillings. Mr. Ethekon is yet to respond to this matter. You are aware that on 11th August 2026, tender reference number IBC/OIT/01/2026-2027 for the supply, delivery, installation, testing, commissioning, support and maintenance of the integrated elections management system, hardware, equipment and accessories was advertised and is to close on September 1st, 2026 at 10 a.m. You are all aware that Kenyans do not know is that the tender process and the result has already been preconceived and is awaiting rubber stamping to Miru, M-I-R-U, Systems Company Limited of South Korea. Mr. Chairman Ethekon, it is within your knowledge and mischief that what is actually happening is a mundane public relations exercise to manage the other bidders and 55 million Kenyans. Mr. Chairman, you are aware that to facilitate this activity, IBC commissioners fired the procurement manager in IBC and installed a puppet to manage this tender. Mr. Chairman and your Vice Chairman, Fahima Arfat Abdallah, have been compromised as the drivers of this tender process against the concurrence and the wishes of the other commissioners. Mr. Chairman, this is not the first time I'm raising an alarm on your Vice Chairperson. You will recall that during the by-elections in Magarini last year, this same Vice Chairperson was largely involved in the malpractices, and I made the matter public. You did nothing about it. This confirms that she was holding your brief and that you are the appointing authority. Mr. Chairman, with your concurrence, the PS for Interior, Remo Domolo, the PS for Immigration and Citizen Affairs, Mr. Belio Kipsang, have held meetings with Miru Systems Company Limited of South Korea. They are in the process of giving to the company access to the country's voter registration database for integration purposes. But Kenyans are asking, who is Miru System Company Limited? This is a South Korean company with a very bad history of rigging elections across the world. Their global failures are well documented, having faced allegations of faulty technology in Argentina, Philippines, and the DRC, where they deploy their equipment and technology. In 2018, Miru Systems Company Limited supplied BVR kits to the Democratic Republic of Congo. Reports show that they delivered the election equipment 6 months late. Following the controversy, the South Korean government publicly distanced itself from this company. In the Democratic Republic of Congo in 2023, election observers reported that up to 45% of polling stations experienced equipment malfunctions, and this potentially excluded 17 million Congolese from voting. Again in Congo, illegible voters' cards were used and actual voters were removed from the roll of voters. Following Congo's 2018 and 2023 polls, the U.S. Treasury Department placed election commissions, then President and 2 of his deputies under sanctions for undermining the democratic process of institutions. In 2024, in the Philippines, the mock elections conducted using Miru's technology encountered fatal flaws. Many organizations, especially human rights groups, rejected Miru's explanations, pointing to unresolved security and reliability issues. It is beyond discussions that Kenya would ever even imagine having such a vendor for our 2027 general elections. During the October 2024 parliamentary elections in Iraq's Kurdistan region,
election monitors claimed that voting machines in up to 70 to 75% of stations malfunctioned by failing to properly record and transmit results. Iraq's Board of Supreme Audit raised red flags and warned the Election Commission about systems' credibility just days before the vote. Following the election, various political blocs in Iraq claimed the machines were hacked or manipulated, triggering widespread political tension and a mandated manual recount. The Meru plan in Kenya, as directed by William Ruto. Under the instructions of William Ruto, Meru Technologies has been instructed to prepare a new voters register and suppress voters from the following regions perceived to be against this regime. 1, Western Kenya; 2, Nyanza region, but in Kisii and Nyamira counties; 3, the Mount Kenya region; 4, Lower Eastern; 5, Nairobi; 6, Taveta and Namu; 5, Rift Valley in Nakuru, Laikipia, Kajiado, and Narok. We appeal to our development partners and embassies accredited to the Republic of Kenya to take note of this threat to Kenya's electoral democracy. The company should be banned and never allowed to manage any election or supply its equipment and technology to this country. I would like to challenge IBC to confirm if the technical specifications in the tender have not been specifically crafted and tailor-made around the profile of Meru Systems technology. The IBC must tell Kenyans whether this procurement process is in line with provisions of Article 227 of the Constitution and Section 60 and 61 of the Public Procurement and Asset Disposal Act. Further, we are asking, what was and is the role of the Cabinet Secretary for Mining, Ali Joho, and the Vice Chairman of IBC Commissioner Fahima Arfat Abdallah in this tender process? Can IBC produce documentary evidence showing who drafted the technical specifications for tender number IBC/OIT/01/26/27, including all internal committee meetings, technical working papers, market surveys, approval records, and explain why the specifications mirror the capabilities associated with a single supplier identified in the market, rather than being expressed as performance-based and vendor-neutral requirement. Before publishing the tender, what market analysis did IBC undertake to establish the multiple qualified manufacturers or system integrators could realistically satisfy every mandatory technical requirement, and how many suppliers were identified as capable of meeting the specifications without requiring exceptions or waivers? How come and why did the IBC formulate mandatory experience and qualification requirements that absolutely correspond with the operational history of Meru Technologies, instead of adopting proportionate, objective, and outcome-based eligibility criteria as required under the Procurement Act? And what technical justification exists for each restrictive qualification? What a clever coincidence, Mr. Ethicon. How come and why does the tender document contain numerous provisions requiring IBC to insert, specify, or determine technical standards later, which stimulously imposing rigid mandatory requirements elsewhere? And how can bidders prepare comparable and responsive tenders where essential specifications remain undefined or internally contradictory? Why did the IBC require a tender security of 30 million shillings while failing to disclose sufficient information regarding the quantities, commercial scope, estimated procurement value, or the budgetary basis necessary to demonstrate compliance with Section 61 of PPADA, and how are bidders expected to assess commercial risk under those circumstances? Finally, given that the Constitution requires procurement to be fair, equitable, transparent, competitive, and cost-effective, what safeguards did IBC implement during the drafting stage to ensure that no manufacturer's proprietary, architecture, certification profile, or product ecosystem, including that associated with the Meru systems, was embedded into the mandatory specifications in a manner that excluded otherwise qualified competitors? Kenyans should also be made aware
that William Ruto's captured parliament has deliberately delayed the passing of the Elections Amendment Bill 2024 that contains provisions that touch on technology. Specifically, the bill proposes that the supplier of KIMS technology must grant IEBC intellectual property rights and ownership. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with View Travel starting from just $1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Cascade Institute of Hospitality. Thukuru wena guarantee atiwarekia niokuona mawera Kenya kanaja wa Kenya. Cascade Institute of Hospitality netonyitanire na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Evolving Dubai, Placement International, Exchange USA, hamwe na mikawa ya 5-star standard. Abia rugedo omothi na kothi cito ta Hospitality Management, Culinary Arts, Pastry and Baking, Tourism and Travel, Barista Skills, Bartending and Mixology. Intake nirathie nabere. Tuholere thimu oreu 0791 777 Cascade Institute of Hospitality, your gateway to global hospitality opportunities. Muthenya wa kana tariki 27 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ũgeni Director Peter Kamau kuma Dhahabu Land Limited. Ndereti ni awendia wa migunda, ndukahĩtũkwo ni ndereti ĩno ya mwanya. Primary and high school nilikuwa fan wa 10/10. So nilikuwa naona venye the editing, then venye moves inaenda through camera. I was like, nilikuwa naambia my mom like one day nitakuwa na record watu hivi. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ hũni ya bũrũri na wakamwĩra tũcokete gũkũ thĩinĩ wa studio. Reke tũthikĩrĩrie uge wa arĩmi kuma mwena wa Gatũndũ arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi. Macani guku mauma na season kugwa tha ici mweri wa 6 na wa 7 na wena na kariua otho climate tutiramenya uhoro wa climate tha ici ndukota kwerewa wega uhoro wa climate tona migunda tha ici ni koragwo na tunyeni mboga irio cia mieri 3 no tha ici gutire kindu ki mugunda ogo ni macani gutire ona ngicuthiria kundu takwa no ni macehe tondu matiroima no tukuhopu ati Jehova rio gitini to ni arona gutire cai gutire na ni turamaka muno to cina cimu cie tha ici no uraigua ko kia torathi ka bado kaigua mundu athima kiro 4 ithano na gitigi kingiuma haha utonye haha ni ungeigua uri uthite muno na ni gakunia na gakunia kwa kiro 10 ici kiro 12 kiro 10 koguo reke tuge guku gwiturwo go twina thina to na migunda ngicuthiriria ona wi haha migunda ni ona ndiri kindu. Climate change o ri rathie cenjetie ni nginya guku gwitu ni cenjetie na koguo rakora macani ihinda riri ona ni turatiririo thiku tondu macani gutire na koguo tugakiona ona ithuĩ no turahinyiririka koguo no tuhoe ona thirikari ni twike maundu mega tutiga kuigua ati na igwe cai uria tutuaga ni urongererwo igoti na gutire. Mwĩroreri acio nĩ arĩmi kuma kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo makĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mahutĩtio nĩ ũcenjia wa rĩera na makĩria ũrĩmi-inĩ wa macani. Julia,
nä twaigua na kiugo kä u thikå ici nä tå rakäigua må no gä kä retwo å cenjia wa rĩera no na nä ndaigua arĩmi hau magweta å cenjia å yå wa rĩera ona tå tiå arĩmi nä mataå kä irwo horo wä giä å cenjia wa rĩera na å rä a å rahutia å rä mi makiria mũrĩmi ũrĩa hihi ũtagĩkoragwo akĩrũmĩrĩra maũndũ na njĩra nene kana mũrĩmi ũrĩmaga tũirio twake twa kũrĩa twatigara tũngĩatware hau thoko nĩ mataũkĩirwo na magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ihana atĩa? Okay, thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Kĩrĩa ngiuga nĩ atĩ arĩmi thaa ici arĩmi aingĩ nĩ mataũkĩirwo ũhoro wa ũcenjia wa rĩera tondũ ũcenjia wa rĩera nĩ ũndũ ũra affect mũrĩmi direct tondũ wa mbere nĩ my seasons nĩ mweri wena nĩ mbura nene nĩ mweri wa 10 nĩ short rains koguo rĩrĩa kwagĩa na change ũkaga kura ũrĩa kwagĩrĩire kana harĩa mũbatĩire kũhandĩra gũtirĩ na mbura nĩ mamenyete nĩ rĩera ũrĩa rĩracenjia na nĩ ũndũ thiĩte na mbere kwa ihinda inene koguo kĩrĩa arĩmi marabatara wa mbere nĩ gũthomithio tondũ thaa ici njuga hau thirikari nĩ ĩrafail hanini tondũ tene nĩ twakoraga extension officers marĩingĩ ground na rĩu thaa ici nĩ mũrĩmi nĩ demand driven kuma kwĩ mũrĩmi wa ũthi ũgethe mũndũ ũka kũmathomithia na rĩu teithuĩ tũta o wakau nĩho tũingagĩrĩraga tũgakorwo nĩ tũrateithania na thirikari rĩu kũhota gũkinyĩra arĩmi harĩa mashinani koguo climate change nĩ ĩra affect arĩmi na nĩ gũthiĩ na mbere kũma affect okorwo matikũhota gũthoma ũrĩa mangĩhota gwĩkinga nayo na he kiugo tũhũthĩraga mũno gĩtagwo resilience mũrĩmi ndiĩ ngũkiuga tene Gĩkũyũ no nĩ atĩ mũrĩmi ũcio rĩrĩa kwaga mbura mũrĩmi ũcio no egũproduce rĩrĩa rĩngĩ kwĩna drought mũrĩmi ũcio nĩ egũhota gũproduce rĩrĩa gũka floods mũrĩmi ũcio nĩ ekũhota gwĩkinga na floods rĩrĩa kwaimĩra tũtambi tũgeni mũrĩmi ũcio nĩ ekũhota gwĩkinga na tũtambi tũu tondũ rĩu ũrakora mũrĩmi nĩ ara produce wega no next season ona kwaga mbura gũtirĩ kĩndũ kĩnakĩo koguo nĩ tũgũbatara kwa ikinya rĩngĩ makĩria tũhote gũthomithia arĩmi nginya makinya hau mũrĩmi agakorwo nĩ resilient atĩ ona rĩrĩa kwara kwĩna production woka tũtambi nĩ arahanda indo njega iria irahota kũhũrana nginya na tũtambi na twakinya hau tũkĩaria ũhoro wa climate change nĩ tũgũcoka arĩmi nĩ mabatire gũcokerera mbegũ cia kĩmerera tondũ mbegũ iria twĩna ciothe ici nĩ ũrakora nĩ irahotwo mũno kwara no ũngĩrora ta he mbegũ ciho tũhandaga citagwo mbegũ cia mbembe itagwo Gĩthigũ na Gĩkũyũ mbembe ĩyo nĩ ũkoraga ona mbura ĩngĩnyiha nĩ ĩkũrĩkia mbembe ĩyo ndĩhotagwo nĩ igunyũ no warora ici ingĩ ciĩkĩtwo breeding nĩ ũkoraga kĩgunyũ gĩũka gĩkanina ciothe ona kwara cikoma koguo tũcokerere harĩ ũguo mbegũ citũ nĩgetha kwagĩa na challenge ici mbegũ Julia nĩ ironekana ndĩrona ta ũrĩa tũrathiĩ na mbere ici cia kũgũra na nĩ ndĩraigua arĩmi makiuga wahanda rita rĩmwe ndũngĩhanda rĩngĩ tondũ tene nĩ ũngĩonire wagetha mbembe kana waru iria mũkũrĩa iria mũkwendia he iria cigũtigara nĩcio mũgacokia kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ cironeka kana nĩ cithiĩte ihukĩte? Kĩrĩa nguga nĩ rĩrĩ nĩ ĩkũringana na arĩmi kũrĩa marĩ tondũ teithuĩ he kĩrĩa nĩ tũthomithagia arĩmi mũno ũhoro wa seed saving koguo kũrĩa OWAC ĩrĩ arĩmi aingĩ mahandaga mbegũ ciao cia kwĩigĩra tondũ nĩ twendaga arĩmi makorwo na wĩyathi tondũ ũtarĩ na mbegũ nĩ ũkwenderio mbia yothe kwendĩ twagũraga mbembe goro mũno na ndũrĩ na choice koguo nĩ twendaga arĩmi makinye handũ mena wĩyathi mena indo ciao gũtirĩ mũndũ ũra determine the price na koguo arĩmi arĩa aingĩ mahotete gũkinyĩrwo nĩ ithomo ici cia agroecology nĩ ũkoraga aingĩ nĩ meigagĩraga mbegũ mena mbegũ icio cia Gĩkũyũ mena mbegũ cia kienyeji cia kina terere managu tondũ ona icio tarũ nĩ tũhandĩte tiribũ igĩrĩ cikaga kũmera nĩ mwaita na arĩmi mbegũ natharĩ-inĩ no mbegũ icio ikaga kũmera no iria arĩmi meigĩire wakora mahanda nĩ ciramera koguo mũrĩmi nĩ ona tũheaga experience na mathomo maingĩ ona rĩmwe nĩ tũrutaga kũrĩ arĩmi koguo mũrĩmi nĩ aikarĩte akona ahanda mbembe ĩno ya breed ya Gĩkũyũ mbembe ĩyo ndegwĩka atĩ ndegũcokia koguo nĩ ũgũkora nginya kwĩ indo kinya ũkona cost of production igũrũ tondũ no athire nduka kũgũra mbegũ rĩu mũrĩmi evaluate maũndũ mau mothe ũkona nao enyewe nĩ maroya hatua ya kũiga mbegũ nĩgetha ũkorwo na mbegũ njega mbegũ ĩkũhota gwĩtiria ona kwara riũa mbegũ ĩkũhota gwĩtiria
nginya igunyũ. Thank you muno Julia na Paris ni njue ni maundu maingi Julia aririria ona ni njue he maundu ngienda kuongerera no he undu ugutwiraga uhoro wigie tukirora uhoro wigie ukuria wa irio maundu maria tukoragwo tukirumirira na ugukinyitie ikiro cia indo iria turahanda hau niho ugututwaraga na before dite gitugi kiu gia keri no njoke thutha hanini ha uhoro ugima mwega wa tiri na njuge hindi ria wathukia tiri waku ukoragwo na cost kana indo ni citumaga urimi uthii iguru muno ngiongerera kaundu kanini hindi ria wathukia tiri waku hindi ria tiri wina ururu ucio he mimera mingi ikoragwo ithumbura na ni hingo ciothe ngithomithia arimi injokaga kiugo-ini kia Mwathani ngamera he kindu gitagwo mana maria meragwo Biblia-ini Ngai ni atuheaga mana tha ici no nginya tutungate indo ciake angikorwo mugunda ucio uhetwo ni Ngai ndurahota kuutungata ri onake Ngai ni etikagiria ing'uki ciuke cigukore example hindi ria tiri waku ina ururu ri ukoraga kindu kirathumbura andu arimi ingi ni kindu ta thangari ni rio ria kindu ta thangari kindu ta ruthiro na icio ni cikoragwo ci thina muingi muno hari arimi na ndungihota gucihuthira na maundu mangi no hindi ria wathondeka tiri waku ri ona ria riria rikuraga ri ni kindu kingiguteithia heana example na kindu ta terere kiugo-ini ri ni ukoraga terere ugikura na ti ukoragwo handite iyo ni part ya mana maria Ngai akuheaga tondu no wathondeka ki indo ciake ni ukoraga indo ta managu ndui mumagaku ni ukoraga indo ta ming'ei no he ng'ombe ciaku uguo hindi ria watungata indo cia Ngai kana tiri waku onake Ngai ni ekaga atia ni akurathimaga githii gitugi gia keri kia mbere kiuma ugima mwega wa tiri gia keri kihonge gia keri ni uhoro wa mbegu kana mimera ĩrĩa ũrahanda kana quality seeds kana quality planting materials na hindi ĩrĩa Nyandarua nguheanaga example na Nyandarua Nyandarua ri ni magweta uhoro wa mbegu njega kana quality seeds kana certified seeds na hau niho nguheanaga example ngaheana atiriri we murimi ri no honie taru murimi wa githunguri ri no honie ng'ombe yake for example the Frisian amihonie wega na no imuhe lita 30 no ungikorwo na ng'ombe ta zebu ri umihonie iria ukuhonagia Frisian ri ng'ombe zebu ndingikuheiria lita 30 niki ni tondu wa breed uguo ona wathondeka tiri no nginya urore quality ya indo iria urahanda na hau niho certified seeds kana quality planting materials ciukagira kiu ni gitugi gia keri gitugi gia gatatu na ni quality irrigation water either no ikorwo ureterera mbura na niho Julia agweta uhoro wa climate change angikorwo gutiri na reliable info then no nginya ucerie alternative na hindi ria kindu kingi gucoka bado thiini wa tiri hindi ria twathondeka tiri ri ni kumaanisha wina indo ciothe including organic matter ri kana thumu ucio urahuthira muhe wega ri ni uteithagiriria tiri ucio kahota kuiga mai maria magirire uguo we handite na fertilizer theri ri no ungi handite na nginya thumu ri ugakora mimera iyo kungiuka riua rinene ndingitwarana niki tondu uri urahuthira thumu ri ni uraiga mai we ungi nduraiga mai na last year arimi ingi ni mariraga muno tondu kwari na riua rinene no aria mahuthirire thumu mimera yao ndiomire na ni magethire no aria matahuthirire thumu mimera yao ni ekiriate ni omire uguo guthondeka tiri ni uguteithagia bado ona utagweka irrigation ni guteithagiriria at least ukahold mai for some time niguo agikorwo nduri no hoti ucio wa
gukorwo na irrigation system, at least ni ugo save kindu. Gitugi gya kana ni horo wa management, na niho agronomist mokagira either ukihanda gutrain alimi kana kumathomithia uhoro wa maundu ta macio, ucenjia wa riera, uhoro wa tiri, uhoro wa kugitira tutambi, mimera kumana na tutambi kana mirimu, hau na uhoro wa post harvesting management. Hau niho yukagira. Uguo no nginya tumenye no ukirema ungimiss gitugi kimwe kindo icio ndagweta, no nginya uthie hathara na tutikuhota ku achieve ta bururi, tutikuhota ku achieve food security. Uguo no nginya turore itugi icio ciothe niguo tuhote ku achieve quantity and quality feed production thina wa migunda itu. Na no nginya ithui turi ataramu urimi tuthie on the ground haria tukuhota matu contact niguo tuhote kumathomithia gwetanu ithomo cio urimi makaumira magoka magathoma niguo tuhote gucenjia na tu cenjie urimi witu utuike biashara. Yes. Na he undu Julie kwariririo horo waguo uhoro wigie mbegu iria turahuthira na muno tugakorwo ni ta turahimbiria mbegu cia kugura kana ici twiragwo ni nyongerere maundu ma gucituma cietirie kumana na mathina matiganite maria mangikora mumera. Na kuringana na uria Julia ndaigua uga ni ati arimi nio monaga utiganu hindi iria mahanda uhoro ucio. Tugukinya hari getha tucokererie uhoro uyu wa kuhuthira mbegu iria tungiuga ni cia kimerera na kumenya uria ciratuteithia. Kuri arimi mahuthagira mbegu icio cia kimerera na ni kindu gia bata muno na ni giteithagia arimi ingi tondu ona ni personally ni handaga indo ta icio. For example, tari mbembe iria ciakoragwo na marangi different of which is improved gutire ta icio, na ni mbegu njega muno. No riu thina uria ukaga ni ati no wahanda ni mba waku ni handa icingi no nginya hakorwo na pollination. Uguo the output kana kiria kugetha ugakora ti kindu 100% pure. No arimi mangihota kuhimbiria icio bado ni citeithagia arimi tondu ni cikoragwo na benefit nyingi na ni cihotaga gwitiria mathina maingi ta uhoro wa kuga mai, uhoro wa maundu maya mangi, na ugakora mumera ucio ni urakura tondu already adapted na climate ya kundu ku kana tiri wa kundu ku. Na kuri no horo yonge wa uhoro wa arimi gukorwo matagukinyirwo ni umenyo muiganu wigie urimi, na muno kuri maabitha ya mokaga migunda-ini mandikitwo ni thirikari metagwo ngirigaca, na ni wakoraga mahinda kwa mahinda ni maracerera arimi, murimi akihariria kuhanda o akirimira angikagetha. Hindi iria twakorwo andu acio murimi ndaramakinyira na uhuthuri ni hathara ya muthemba uriku tugukorwo tukirehera iria hihi tukirora tutingiona no korwo andu acio mauma hau hihi ni tungiagia na wagiriru makiri. Hathara ni ikoragwo inene tondu arimi ingi makoragwo on the ground tuge ni aciari itu aingi matire na information tondu thaa ici ni kuracenjia maundu maingi in terms ya technology, okorwo ni ta maundu macio ma tiri, okorwo ni uhoro wa mbegu, okorwo ni management, magakorwo matire na utauku kana information ya uria magirirwo ni gwika. Na hau niho Julia kugwetete akauga thirikari ndirateithia murimi uria kwagirire tondu murimi atari na information ni ukoraga ena mathenya maingi muno na ndarahota kurima uria kwagirire. Wakora itugi icio inya ndagweta ndarahota hekimwe aratigithia kana ndarahota ku achieve ni tondu wa mathenya macio. Wakora ringi fertilizer teo thirikari iraheana no ndikite ndiambite gwika uthuthuria uria matiri maku mahana. Ugakora murimi yes ni aguthie kugura fertilizer yo, no at the end of the day arauga fertilizer yo ndiramuteithia. No thina ringi ti fertilizer, no ikorwo ni fertilizer quality, no ugakora ni tondu kiu tiri urafatara, ugakora ndarahota ku achieve production iria yagirire. Kana ringi agakorwo ndari na information yari uria guthondeka tiri wake uhote kumuteithia ona
kũngĩrĩa riũa at least mũmera wake nĩ ũgũ-survive, kana ndarĩ na information nĩ rĩgũkura kana nĩ rĩgũtakura, kana kĩrĩa rĩngĩ arahanda mbegũ ya kũrĩa ya kũndũ kũngĩ ti ya kũrĩa ararĩmĩra, ũgakora production ndiratwarana wega. Ũguo thirikari ĩngĩ invest na extension officers no ĩteithie mũno nĩguo arĩmi makorwo na information, tondũ kĩrĩa kĩrahĩtĩria arĩmi nĩ kwaga information. Yes. Julia, bũrũri wa Kenya no ũhote gũkorwo ũkĩhũnia. Ta rĩu nĩ tũraiguĩte minister akiuga mwaka ũyũ gũgũkorwo na ũnyihu wa makonia milioni 25 ma mbembe iria augĩte ciahota gũkorwo cikĩrehwo kuma mabũrũri ma nanja. No gũkinye hĩndĩ bũrũri wĩhũnie kana no nginya tũkorwo tukĩrĩgĩrĩra atĩ o mwaka either mũcere, mbembe kana indo icio ingĩ ya itũngũrũ iria ciuma mabũrũri tũriganĩtie, no nginya tũkorwo tukĩgũra indo kuma mabũrũri ma nanja? Kĩrĩa kĩu nĩ kĩega mũno na kwenda gũgĩcokio Kenya ina ũhoti, bũrũri ũyũ witũ wĩna ũhoti wa gũkorwo no twĩhũnie, wĩna ũhoti ũcio, no rĩu ũgakora kwĩna challenges, no in terms of production wĩna ũhoti ũcio wa gũkorwo atĩ tondũ ĩrĩa nene mũno ya bũrũri witũ nĩ arĩmi, tugaga agriculture nĩyo backbone, koguo kwĩna ũhoti ũcio no nĩ tũgũbatara kũrora maũndũ mangĩ toguo tũkwarĩtie, tondũ nĩ ngũtarĩirie mbere yo ngaiga nĩgetha tukorwo na food security no nginya twambe tũmenya atĩrĩrĩ irio iria arĩmi mararĩma irio icio cihana atĩa, irio icio nĩ safe, tondũ nona thaa ici no tũkorwo na irio no nĩ kwĩnina tũrenina, especially nĩ twĩhũraga mũno arĩmi tondũ twĩngĩra arĩmi ũrĩa tũrarĩma ti wega ona hanini. Ndĩna arĩmi Murang'a, ndĩna arĩmi Nyandarua, no nĩ tũgeretie biũ transform arĩmi a Nyandarua, nĩ ndutĩte nao mwaka ũmwe na thaa ici nĩ monete biũ no marĩme gũtarĩ na ndawa. Koguo kĩrĩa nguga nĩ Kenya no ĩhote kwĩhũnia, no tũrore maũndũ mangĩ tiga production, na nĩho ngugagĩra tũrore ũhoro wa water harvesting. Ĩyo nĩyo the greatest challenge, ona ti a lot of inputs. Water harvesting ni challenge nene mũno, tondũ mũrĩmi atarĩ na maĩ ndangĩhota kũ-produce throughout. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwarĩtie mũnene mũno na andũ matiaragĩrĩria mũno nĩ ũhoro wa post harvest. Mũrĩmi nĩ agetha no ũgakora ũrĩa storage ya indo icio kuma kwĩ mũrĩmi cikinye thoko, ũgakora nĩ cirathũka nyingĩ mũno, nĩguo gũgĩtwarwa 40%. Ũgakora indo iria nyingĩ nĩ gũthũka irathũka, atĩ mũrĩmi ena kilo 100, kilo 40 irathiĩ waste. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩteithia nĩ cost of production ya inputs. Ũgakora mũrĩmi angĩgakinya nĩ kũgetha nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno, na andũ a biacara thaa ici ti kwega tondũ ũkoraga arĩmi nona gũtirĩ na andũ acio mahetũkĩtio gũthomithia arĩmi. Koguo mũrĩmi athiaga enda kĩndũ ateng'era Agrovet akagũra. Ũgakora andũ aingĩ arĩa me business na marathondeka businesses cia foria, mũndũ nĩ egũthondeka product ĩmwe, no athi harehe mũrĩmi product ĩmwe no ĩhote kũhũthĩka harĩa gũthondeka tĩri, nĩ kũhota kũhũthĩka during vegetative growth ya mũmera, flowering, no ũgakora product ĩmwe ĩgũpakwo brand ta ithano. Mũrĩmi akerwo nĩ booster, mũrĩmi akerwo nĩ ũrabatara boron, ũgakora product ĩmwe ĩngĩthondekire nyenderie mũrĩmi 1,000 ĩmũteithie, mũrĩmi akũhũthĩra 4,000, tondũ ngũka in stages. Ndĩmĩra gũthondeka tĩri, product ĩmwe gũthondeka tĩri, wakinya vegetative wĩkĩra booster. Koguo ũgakora arĩmi matirĩ na knowledge, tondũ ateng'eraga Agrovet na kĩro hũthĩra booster, hũthĩra kĩno. Koguo nĩ tũrabatara mũno arĩmi tũmathomithie nĩgetha mamenye nginya kwĩthondekera indo icio nĩgetha tũnyihie cost of production, tondũ teithie to awak arĩmi iria twĩnayo mbeca iria mahũthagĩraga nĩ labor. Tondũ wa mbere nĩ tũmathomithagia ũhoro wa soil health, nĩ tũmathomithagia ũhoro wa nginya seed saving. Koguo mũrĩmi ũcio akiuga nĩ gũthiĩ kũhanda ena mbegũ, mũrĩmi ũcio okorwo ni in terms of soil health, nĩ tũthiaga tũkamathomithia ũhoro wa gũthondeka thumu compost, nĩ tũramathomithia ũhoro wa thumu ũngĩ mwega mũno wĩtagwo bokash, nĩ tũmathomithagia gũthondeka foliars icio, gũthondeka soil conditioners, gũthondeka biopesticides, ndawa cia tũtambi njega. Koguo ũgakora mũrĩmi ũcio cost yake ĩthĩ, no ũgakora arĩmi aya angĩ matarahota gũkinyĩrwo nĩ mathomo mau, cost ya production igũrũ mũno.
Thengio Julia na Paris na guthie na mbere na gutunora maundu megie urimi na ngakihoko nawe murimi ni urathie na mbere na kugia na umenyo uyu uria ungikorwo ugiteithia niguo kuibaibia magetha maku. Ino ni tafarira ya uge waku mwiroreri tukwamba twikirie ni turacokereria ndugathie haraihu. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama Nzejo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Siox? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viusasa.com for free. Mamwe mamaria tukuharireirie Inoro miaraho. Munini wa President Kithure Kindiki kuga thirikari ikiria kurikia waki wa ceceni cia Iganda county-ini. Baza leo toguo waigua ya muico gatiranji karia kaimire mweri wena. Tukirwe no engene kuma mweri wetano. Na bia igitetaga ene hasbi ono muthe itire iraima. MC ana ikuru gutetia governor kihikane kwaga kurekereria mbeca cia basari. Even the facilities that we have been using as a community, kama uwanja pale waliweka kufuri, we cannot access the ground, so we are demanding. Arutu wa Polytechnic ya Nkabune Meru kuruga na makienda murutani munene athame. Muregakirwo daragaketwo dotige guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutare na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ritoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Tukesikiza tunia thimu yaku wikatia no ndo muhuthu ukuinya star 811 star 383 hash no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Ni ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tukirora uhoro wigie huni ya bururi na ithingithia nyingi iria cikoretwo cikihutia arimi na urimi undu uria ucungagiriria bururi kwaga gukorwo ukigia na irio cia kuigana. Guku studio turiona Paris Thumie o ndomwe na Julia Wanjukia. Aya ni ataramu a maundu megie urimi aria marathie na mbere na gutuhe uge wigie uria twagirirwo gukorwo tugika ta arimi nigetha tugagitiria ithingithia ici imwe. Ngicokereria Kenyambiriria nawe Paris, ni tukoretwo tukiaririria muno horo wigie urimi wa kiriu na ndumiriri yo tugakorwo tukitindikiriria arimi muno horo wigie urimi wa kiriu na uria murimi agirirwo gukorwo riu akioerera urimi ta biashara. Hindi turauga horo wigie urimi wa kiriu turaririria ki tondu ukoraga riu he mundu wina maeka maingi ma mugunda munene atire undu urahuthirwo no ugakora he no ngi wina gacigo kanini na ukimurora kuringana na magetha maria arona niwe wina wibere gukira uyu ungi. Thengi muno ni kiuria kiu na nyanjiririe kuga urimi wa kiriu kana urimi wa biashara tuitana githweli kilimo biashara na githungu agribusiness. Toginya ati ukorwo na mugunda maika okaria kanini wina kono ugatwe biashara na kindu gia bata ni ufuate ituge icio inya ndagweta wambe umenye tiri waku urabatara
kina ki either urarima ng'ombe either urarima mimera umenye tiri waku urabatara ki niguo ko ni irio icio cia mahiũ maku kana oko ni mumera uria urahanda ugakorwo wishua niki urabatara kindu fulani uguo wahonia mumera waku wafuata ituge icio ciothe iria ngwetire ni ukugia magetha maingi na no nyihie thogora wa kurima na wanyihie thogora wa kurima faida ni gwithia iguru na kindu kingi gia bata gikoragwo gikumenya before o investite na mumera fulani kana o investite na any agribusiness activity kindu kia mbere ni ukorwo kimenya ngwendia kindu gikiko kumenya market yaku kuri iri umenye okoni tawaru ciaku urahanda kana ni mumera uria wothe urahanda ndagetha ri ngagetha ri wagetha ri ugatwara ku na bei ihana atia na nikio ithui tataramu ni tuteithagiriria rimi kuma device hindi no ngihanda gitunguru ndukuona kiria market ndi gukorwo njega na nikio koraga arimi ingi ta Nyandarua uguo ni mateaga irio nyingi muno na tugaga maga produce all the hamwe market demand igakorwo ithi tondu supply iguru ugakora mathogora ni magwa uguo murimi ucio ndagukorwo biashara-ini tondu thogora ni wathie thi uguo handu ha guthondeka faida aguthondeka hathara uguo gukorwo na market information ni kindu gia bata muno ona ugifuataga ituge icio inya market information ni koragwo ya bata muno ukamenya ngugetha hindi na uguo nguhanda hindi na ngendie mbeca fulani weke mathabu maku umenye kana da invest na mumera uyu kana da invest na kiria na agribusiness venture no ni gona faida kana ndikona faida ningi kindu kingi arimi aingi matiga records ugakora ndaramenya fertilizer iria arahuthira kiria mbeca iria huthirite uguo at the end of the day ungimurie kana faida-ini kana ndari hathara-ini ndangimenya uguo kuiga record ni kindu gia bata muno ningi otoria njugire uhoro ugima mwega wa tiri niguo uhote ku produce toginya ati huthire fertilizer nyingi aca huthira fertilizer iria yagirire kana input iria ciagirire na niguo njugire ugima ona ithui ta andu ugima witu wa mwiri wanjagiriria na kiria twaria na nikio ndira insist muno horo ugima mwega wa tiri tondu ona yo ngia kuria wega ugima waku wa mwiri ndugukorwo wi sawa na niguo tuhonagia tiri niguo tiri uhonie mumera either turathondeka irio cia mahiũ kana turathondeka irio citu cia kuria uguo no nginya wambe umenye tiri waku ni wina nutrient iria ciagirire wina mirimu kana tutambi wanjiririe hau and then maundu macio mangi mathia wega fiu no kanyihia mbeca ciaku cia kurima ugekora within agribusiness within a small section taru mweno ugakora ni uragetha magetha maingi gukira mundu wina ika 2 kana 3 uguo toginyo ukorwo na space nene niguo ukorwo into agribusiness the small space area winayo no you utilize uthondeke faida nene gukira mundu wina maika macio maingi yes na Julia nyonaga arimi aingi maigua uhoro wigie urimi wa kiriu mauringithanagia na thogora makona ta murimi arero huthira mbeca nyingi kurima Kenya be nyongerere kaundu kanini uguo Paris atariria hena undu ungi he kilimo biashara to encourage arimi gukorwo na diversity because ni wa climate change ni turenda at least gwa kumugunda dugakorwo rahanda mbembe cika ona kigunyo giokari mbembe icio ciothe ciario ni kigunyo gwikate okorwo ni uhoro wa hindi ya riũa kwara wahanda kindu kimwe kitaretiria ng'aragu ukora ni urathie hathara koguo ni tura encourage arimi ugakorwo na twendaga murimi tungihetukia murimi ucio tugene wa agroecology murimi urarima uria kwagirire urimi mwega wa kimerera ufatira at least ukorwo na tofauti mimera kuma 8 wina mboco wina mbembe wina vegetables wina indo icio ciothe nigetha hindi ria kwara kwina mimera imwe igwitiria riũa riria kwaimira tutambi kwina mimera imwe igwitiria tutambi koguo murimi nduguthi hathara
Undu ucio ngi thaa ici tura encourage arimi atha ici nginya kuhuthira social media riu tita tene tene twahandaga arimi marehoka brokers na nĩ brokers nĩ njega no ura mahinyagĩrĩria arimi kwa thaa ici nĩ tura encourage arimi mashinani mahuthira youths no urime youths yoke athi TikTok live tuhuthira Facebook nigetha onokorwo ringi cost ya thiguru ri nĩkuhota gukinyira market direct arafu undu ucio ngi na wa keep records nĩ ũkoraga mũrĩmi agĩkwĩra thogora igahoro wa nĩarahuthira cost iguru no mweka nake amwarora records akona na cost ndĩrĩ iguru tarĩu nĩ ndaragĩragia mũno arĩmi arĩa marĩmaga ũrĩmi wa ng'ombe mũrĩmi ũcio ndagũraga iria mũrĩmi ũcio ndagũraga thumu no wathia egũkwĩra ng'ombe no ndĩndeithagia no ĩta ng'ombe ĩno yakwa ndĩndeithagia no ndareka mathabu atĩ iria rĩrĩa nyuaga rita ĩmwe nĩ arasave mbeca arasave ndareka mathabu ng'ombe ĩno nĩ ĩramũthondekera thumu na thaa ici thumu wĩna goro mũno koguo nĩ wega arĩmi mahote gu keep records tondũ nĩ ũgũkorwo na cost ndĩrĩ igũrũ mũno okorwo nĩ ũkũhota kũiga record ciaku ũrĩa ciagĩrĩire uguo macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũrĩmi atakoragwo korwo nĩ ekũrorete ũrĩmi na njĩra nyandandũku he maũndũ angĩona nĩ akoretwo akĩũrĩrwo nĩmo nyama mũndũ ndacokaga kũririkana atĩ nĩ ũnyuire iria kuma kũrĩ ng'ombe yaku kana ona thũkũma nĩ ũgũtua thũkũma icio ũngĩthire nduka kũgũra no na mũthenya ũcio watuga kumũgũnda na bado nĩ tura encourage arĩmi tũrĩa tũthiaga wĩra ũgakinya wĩra thaa igĩrĩ kana mũrĩmi agĩthiĩ wĩra kũndũ kũngĩ akinyaga tene okorwo nĩ ta arĩmi a macani nĩ twendaga mũrĩmi ũgĩũkĩra kuga ũrĩmi nĩ biacara ũkĩre ũthi kuruta wĩra waku kĩroko no ũkoraga arĩmi aingĩ kũrĩmanĩta nĩ by the way koko na matirĩ na seriousness yo marekĩrĩra ũrĩmi-inĩ ko nĩ tura encourage arĩmi makue ũrĩmi ta biacara ũrĩa ũtangĩcererwo nĩ wĩra ũbataire gũkinya thaa igĩrĩ ũkinya gwaku mũgũnda thaa igĩrĩ na ndaigua wagweta ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ andũ ethĩ nĩ metĩkĩrĩte gũthiĩ kũrĩa mĩgũnda-inĩ kana hihi no maheire wĩra ta ũcio wauga ndatua kwenda kwendia kĩndũ gĩakwa oke anjĩkĩrĩre kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ ethĩ nĩ ndari ũhoro wao tondũ nani nĩ hĩndĩ ndĩraimire bracket ĩyo ya ta mweri ũmwe kuma ndĩma bracket ĩyo ya youth koguo kĩrĩa nyonete na andũ ethĩ nĩ ũrĩa twarĩrirwo agriculture ita punishment okorwo nĩ cukuru wacererwo wera gũthiĩ ũtũgũte kĩharo ũthiĩ ũrĩme no thaa ici nĩ tũrathiĩ macukuru-inĩ tuna program tureka macukuru-inĩ na ciana koguo mwana ũcio agathoma kuma cukuru mũnini ũrĩmi ti wa andũ mena mathĩna ũrĩmi ti hera koguo nĩ ũrakora generation ĩno tena nĩ mara embrace farming na bado nĩ marona ũrĩmi nĩ ũrateithia andũ no na tarũ thaa ici indo ta imwe ta kahũa tene gatirarĩ na mbeca njega no thaa ici nĩ ũrona kahũa kena mbeca njega koguo wera youth aingĩra ahanda kahũa nĩ marona ũrĩmi nĩ ũrateithia andũ koguo thaa ici nĩ tũrageria kũmekĩra onokorwo ingĩ nĩ morĩire taũni-inĩ nĩ tũrageria kũruta nao tũkamonia wega wa ũrĩmi ti punishment onokorwo harĩa youth maingĩraga wega marketing plus challenge na nĩ ngwarĩria aciari aitũ kũrĩa mũciĩ aciari rĩu aitũ Agĩkũyũ ũkoraga mũgũnda mũyuthi nĩ arenda kũrĩma no ndũraheo mũgũnda sorry to say so kora rĩngĩ mũgũnda mũraheo aciari meka atĩa aciari mehera koguo nĩ wega nginya aciari aitũ ma support youth ũkamũhe handũ kamwĩra handũ haha rĩmaga haha nĩgetha tũhote kũmateithia na Paris ũkoraga kaingĩ tumaga ihinda rĩa riũa inene mũrĩmi irio ciake ciothe ikorĩra tugathi ihinda rĩa mbura nene mũrĩmi irio ciake ciothe ikorĩra na kwa ihinda rĩrĩ ataaramu a ũrathi wa rĩera nĩ marauga mweri wa 10 kwahota gũkorwo na mbura nene ya El Nino arĩmi magĩrĩirwo gũkorwo makĩharĩria atĩa tondũ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrutĩtwo na ihinda rĩu ti ikinyu magĩrĩirwo gũkorwo makĩharĩria atĩa thank you mũno nĩ kĩũria kĩu no before njoketie kĩũria kĩu ngũkindĩra ũrĩa Julia agwetwo ũhoro wa youth tene ona ithuĩ tũgĩthoma ũhoro wa ngirigaca tuonekaga ngirigaca nĩ ya either nĩ mũthĩni kana mũndũ mũkũrũ
kana mundu taremenya no hindi ya covid ni atuthomithirie kindu gia bata muno ati urimi nikio kindu ungika we either youth kana we mundu mukuru na no gigucokerie faida nene muno uguo andu aingi macokire thini wa urimi nginya youth hindi ya covid na riu tha ici ni urakora andu aingi ni mara embrace muno uhoro wa urimi no gakora ni marateithiriria aciaria otoguo gweta uhoro wa ku market kumenya uhoro wa new technology in farming uhoro wa AI thino wa urimi no gakora ni mara adapt uria kwagirire no gakora ni mara come up ginya na product iria cirahota guteithia arimi wega through the use of technology uguo thaici youth ni mara embrace agriculture na njira nene muno giuka kiuri-ini giki wanjuri uhoro wa El Nino hingo ciothe ataramu arira ni matwiraga uria mara predict na ni kindu gia bata muno ithui ta arimi kana andu aria twi thini wa urimi tugatake maundu macio with utmost seriousness tukaihaririria thaici turerwo mweri wa 10 niguo kura mweri wa 10 na mweri wa 11 thaici wagirirwo ni wanjiririe kwihariria wita murimi umenye kahinda gaka ri ugerie gwika even more research bureno ri irirwo ikuya kahinda kaigana atia angikorwo ikuya kahinda kaigana atia ri ni mumero uriku ingihanda kana niki ingikuria thaici niguo at least bureno oko ni gukorwo inene kana ni kuya kahinda kanene kiria nguhanda gitiguthukio uguo ataramu arira ni matuteithagia muno na ithui ataramu a urimi ni tumathikagiriria muno tondu liera ni kindu gia bata hoka ni urimi uguo arimi matiki uguo turerwo ni andu ari ataramu arira tondu hatiri kaba wiharirie yage kura ukira wage kwihariria yure wikore ndona handa kindu na aria angi makigetha we mugunda waku utheri hatiri kindu kurus wehaririria no hena returns njega hindi ria wihaririirie na we koria gufati okorwo ni ku harvest mai uguo njuri arauga mwihariririe tarimi to nginya ati ukorwo ni ura invest beca nyingi muno ku harvest mai no huthire channel nyingi muno wakegatem kanini thi gwaku ukorwo wina itangi ukorwo nario ati bureno yake kahinda karia gagucoka ni kario rinene December, January, March ugukona rio rinene niguo hote wina mai macio no hote go produce during the off season riria market prices ikoragwo si njega uguo twiharirie tarimi niguo tutigathi hathara no tuhande kiria kiagirire na tuhote kwihariria nginya hindi ria gutagukona na mbura Julia utarani waku kuri arimi ungitara arimi atia guoka ni maundu macio ma kwihariria hindi ria kuroka mbura nene nguga toguo ni gukindira guo Paris iga tumenye tukuhanda thaici mbegu kwina ta mbembe kwi mbembe ikuraga na ihenya kwi mbembe igo take time koguo murimi amenye kindu kiria urahanda gigo take time igana atia tondu mbura ndiuraga wa rimwe nene o rimwe ni process koguo mahande indo mekuhota kindu gigukura na ihenya giteguthukio ni mbura undu ucio ungi ni water harvesting iyo ni ngidagira muno magethe ma thaici tondu mekwaga irio thaici na January ningi gukorwo na riua na mai ni mora mingi muno nginya migundi-ini gugakorwo kwina erosion koguo tuhuthire njira ciothe cia kugetha mai na twaguiga twamakorwo na water pan ni tuthomithagia arimi nginya guthondeka migunda kwi mitaro tuonagia arimi kwenja mitaro koguo mitaro ni kuhota kuiga mai na ni kugiria mai ku flood thiini wa migunda yao ugitiriha twire ciugo ciaku cia mwisho mathaa maitu ngitiriha ciugo ciakwa cia mwisho ni ngwenda ni ndakena muno ni gukora guku na maundu mau twaraniria na ni ngwenda ni tugakorwo na githomo kia urimi wa kimerera wa agroecology kura mwena wa Murang'a kundu gugwitwo Kangima mweri 4 na ni tugakorwo na githomo ta kiu Nyandarua handu hegwitwo Munyaka mweri 10 koguo ni tukwihoya arimi othe mugoka muthome
nigetha tuhote gu solve issue ya food security na andu aria mena indo cia products organic products moke tondu nikoraga ndaike mwe niko arimi ni maenda products no matirona gwa guciruta so karibuni Paris nuthu ya dakika ciugo ciaku cia mwisho. Thank you muno. Hari arimi aria magutwirораgira thank you muno ni gututhikiriria na ithuĩ twi on the ground na no mutukinyire hingo yothe ni hakwa no uhurire thimu kugerera 0701 824 162 0701 824 162 na no ukinyire hingo ciothe. Thank you muno. Thank you. Ucio ni Paris Domi ni mutaramu wa urimi na ninge no tumana Julia Wanjokia onake ni mutaramu wa maundu megie urimi na ni wakeigua mahinda kwa mahinda ithomo cia guthomithia arimi ni cikoragwo cigithondekwo kundu gutiganite na koguo angikorwo ni ukwenda kugia no menyo ucio woria ungigia umithio urimi-ini waku no ugikorwo ukiumira thiini wa ithomo icio. Tugucokeria ngatho cia mwanya nawe mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi. Niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia, ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega.